Ona mwaka nduthirite kuma Karĩithĩ wa Wambũi arĩkia mathomo make yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ruhonge rwa gũkombera arutwo a yunivasĩtĩ mbeca cia mathomo nĩruo HELB nĩ ciambĩtie kũingĩra thimũ-inĩ yake akĩrandũrwo thirĩ wa mbeca iria aheirwo nĩ thirikari nĩguo ahote gũthoma. But ona ita graduate wakora andũ a HELB nĩ maranjirie gũtwĩra tũrĩhe mbeca ciao na tũtirĩ twa graduate tiga nginya kuona mawĩra. Ukona marakwĩra atĩ waga gũkorwo kĩrĩha nĩ makwanjia gũgũtia penalties. Wagi wa wĩra ona kana mwĩgitio wa kũmahe kanyamũ kangĩrengwo ngombo ici mũico wa mweri nĩruo ruo rũrĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ maragerera thutha wa kũhumbwo thũmbĩ na gũikio iria-inĩ rĩrĩ thamaki nyingĩ cirahũranĩra mĩeke mĩkunderu ya wandĩkani. Ndũragĩthiĩ nginya kũria mawĩra ũgakĩrwo okorwo ndũrĩ mana the first qualification menayo nĩ atĩ no mwaka ũkorwo ũrĩhĩte HELB. Twakĩũria ũgũkĩrĩha HELB ũrutĩte mbeca kũ na ndũkĩrĩ ũrandĩkwo nginya mũcara wa mbere. The unfortunate thing ni ati ona twina maratathi macio ri tutitota gũsecure employment. Koguo na tuete HELB tutingĩhota kũmĩrĩha ona tũngĩtio na tũhũrwo tondũ ona tutirĩ na mbeca cia gũkorwo atĩ ithuĩ mwenyewe nĩ cirahota gũkĩta for our needs. Na nginya tukiuga ithuĩ ta arĩa twandĩkire cukuru young people mbere ya ithuĩ tugĩte nĩ kũrwo hinya aciari aitũ marakorwo matete mwĩhoko kũraihu mũno tondũ mũciari agũthomithirie na thĩna ũkĩaga mbeca na rĩu mwagĩcoka mũikara nake mũciĩ ugakora nĩ arahinyĩrĩrĩka mũno nginya gũkĩra we mwenyewe tondũ we agĩgũthomithia rĩngĩ endirie ng'ombe akĩendia mũgũnda. Gatagatĩ-inĩ ka makũmbĩ maya thirikari yugite ũrĩa wothe wateithĩkire nĩ ngombe ici na nĩ aremetwo kana akarega kũrĩha arĩ na thikũ 30 cia kwaraniria na HELB nĩguo eyarie ũrĩa akũrĩha. Kwaga ũguo thirikari ĩcabithia mbica na maritwa ma andũ 85,000 arĩa makoretwo matakũrĩha. Koguo kĩrĩa tũngiuga thirikari nĩ yambe ĩtuhe ihinda kana ona ĩngĩhota rĩ ĩtũreitire off the loan tondũ ĩkorwo arĩmi a majani nĩ mehagĩrĩrio thogora wa majani rĩ arĩmi akahota guo rĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩetha njĩra cia gũkinyĩra mbeca ici. Njĩra ĩmwe arĩ kũhe mwandĩkani rũtha rwa kũrenga ngombo ici mũcara-inĩ wa mũruti wa wĩra. Rĩrĩa ngombo ici ciarĩhwo mbeca ici cikagio kĩondo-inĩ kĩmwe na gũteithĩrĩria kũrĩhĩra arutwo angĩ abataru mathomo kũrĩa rĩu mũtaratara ũyũ wĩkururĩtie kũrũmĩrĩra arĩa mateithĩkire kwaga gũcokia thirĩ ũrĩa rĩu ũrerĩkana ũkinyĩirie mũigana wa ciringi birioni 50. Ngĩribotera Inoro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.